Kuma kimera kia mbura kiambiririe, ici no imwe cia mbica iria ikoretwo ikionekana muciĩ-inĩ wa Nairobi cia icigo itiganĩte ikigumirwo ni maĩ. Gũgĩtuĩka atĩ mũiyũro ũyũ ũraumana na gũthingana kwa mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko ona kana kwaga kaimana kwa mĩtaro ĩyo. Uyu ni ũndũ ũkoretwo ũkĩambithia thirikari ya kaunti ya Nairobi, no gavana wayo rĩu nĩ eteteire na kuga atĩ ti mahĩtia make. Nimechukua serikali ya kaunti ambaye imekufa, ambaye all the systems were dead, ambaye corruption was rampant mpaka kwa choo. Pesa ya maendeleo, mabilioni ya kujenga barabara, mabilioni ya kumaliza umaskini, mabilioni ya kumaliza shida ya drainage ya Nairobi ambayo ilidesigniwa na kujengwa 1961. Hiyo mwezi wekelea Sonko. Wekeleeni wale walichukua uongozi wa Nairobi miaka 5 iliyopita from 2013. Naguo nĩ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonekana muciĩ-inĩ wa Nairobi. Sonko orotete njama cia ithugu akiuga nĩ marahotomia wira wake. Makatezi wale wanabeba makontena takataka walikuwa hapo kabla ya Alano akiwa meya wa Nairobi. Kwa hivyo Nairobi nimeinherit vitu mingi mbovu. Lakini mimi nawaomba, kwa sababu shida ya kwanza ya corruption nimepigana nayo imeisha. Athiĩte na mbere na kuga atĩ ica ikuhĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira, akiuga rĩu thirikari yake nĩ irahota kũngania mũigana mũnene wa igoti iria ciagĩrĩire kũhũthĩka na gũtheria Nairobi. January tulicollect 1.6 billion. Haijafanyika kwa historia ya Nairobi kutoka ianzishwe. February 1.4 billion. March 1.5 billion. Kutoka milioni 7 kwa siku, Sonko anachukua 70 to 100 million a day. Kwa hivyo kazi ya kwanza ilikuwa lazima to dismantle corruption, to dismantle cartels. Rĩu Sonko arauga arĩa marahũthĩra wonje ũyũ kũmũhũra nĩ kũmatha maramatha njĩra cia kũmũhukia kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.